Kũhetũkĩra ndũmĩrĩri mũtambo-inĩ wa X, Jim Risch na ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya maũndũ ma nja ya Amerika mbunge-inĩ ya Senate ya bũrũri ũcio, augĩte atĩ mwaka wa 2024 nĩ atongoririe Congress kuorota wĩkinaĩ wa gĩkundi kĩa RSF Sudan na ũrĩa ũcũngĩrĩirie njũragano cia andũ matanyihĩire 150,000. Richard auga atĩ Januari mbunge ya Amerika nĩ yahetũkirie ũhoro ũyũ na rĩu bũrũri wa Kenya ũrĩa ũrĩ thiriti na Amerika ũrateithĩrĩria kũgacĩrithia RSF na njũragano cia Sudan na kĩgwatio gĩa gũcokia thayũ ũndũ ũrĩa arĩ wagarari wa ũma na ndũkũhukia ngero ici. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ okĩrĩire thirikari ya Kenya ĩtongoretio nĩ President William Ruto nĩ ũndũ wa ũrĩa ĩraingĩrĩra maũndũ ma nja ma bũrũri ũndũ ũrĩa arauga atĩ nĩ ũraiga bũrũri ũyũ ũgwati-inĩ. Juzi tumekuwa na wageni hapa Kenya na tulipopiga kelele wakawacha kuweka saini, kwa sababu ni kuhakikisha walikuwa na mpangilio waunde serikali badala, a parallel government kwa nchi ya Sudan itengenezewe hapa Nairobi, na hiyo peke yake ikafanya majenerali huko Khartoum wakaanza kusema Ruto, tunakuja tutapigana. Hii sio nchi ambayo sheria, mwenendo wetu umekuwa kugonganisha nchi. Kalonzo augĩte atĩ ndũgamano cia mabũrũri maya nĩ ũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire kuoywo na itherũ ona hanini, akiuga atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũĩkaine na njĩra ya kũiga thayũ mabũrũri-inĩ marĩa manakorwo na ngahĩha. Maya mokĩte rĩrĩ President William Ruto Jumamothi arĩtie na minista wa maũndũ ma nja ya Amerika Marco Rubio igũrũ rĩa ngwatanĩro ya Kenya na Amerika maũndũ-inĩ ma kũiga thayũ bũrũri-inĩ wa DRC Congo. Erĩ aya maiguithanĩirie kũhũthĩra ngwatanĩro cia EAC na SADC harĩ kũhoreria Congo na kwamũra anyitithania kũhoreria mbara cia gwetha thayũ wa gũtũũra. Oho nĩ marĩrĩirie maũndũ ma Sudani na itemi rĩa Kenya kũheana mweke kũrĩ anyiti itemi othe na kwarĩrĩria ũrĩa thayũ ũngĩcokio na kũnina mbara. Nake minista wa maũndũ ma nja wa Amerika Marco Rubio kũhetũkĩra mwaria Tammy Bruce nĩ ekĩrĩte ũhoro ũyũ mũkonde na akiuga atĩ nĩ marĩrĩirie maũndũ marĩa marahutia mbara ya DRC oro hamwe na mbirarũ cia M23 cia kwĩgwatĩra matũũra ma Goma na Bukavu. Rubio nĩ maiguithanĩirie atĩ hatirĩ bata wa gũtũma mbirarũ Congo na makahoya thayũ ũcoke na nĩ meheanĩte gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra. Rubio nĩ maiguithanĩirie hatirĩ bata wa gũtũma mbirarũ Congo na makahoya thayũ ũcoke na nĩ meheanĩte gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Boni Wathuku.